Halo, jambo. Ndakugeithia muno. Nie njitagwo Ndiritu. Na ĩno nĩ Serio nĩ Ndiritu. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega ndakunyita ũgeni thĩinĩ wa channel ĩno yakwa. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ wa gwĩka yet another video ya mwanya mũno. Nĩkĩo tũikaraga tũkĩgeragia maũndũ merũ, tũgĩkũharagĩrĩria maũndũ mega. So on today's video na ngũkorwo ngĩmĩka differently, na location ndĩ kũndũ kũmwe gũthaka mũno, nĩ thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ gĩa Kamĩrĩthũ. Gĩkĩ nĩ gĩcagi gitũ, na kũndũ gũkũ gwĩtagwo Merry Gardens. Nĩ kũndũ andũ mokaga kũhurũka, andũ magagĩkena, magecanjamũra on weekends, family outings, kũndũ kwega. So itegũgĩthiĩ na mbere mũno, ngaiga nĩ ngatho cia mwanya mũno tondũ nĩ tũragĩkũra na njĩra ĩmwe ĩrangenia, na ngera the newly acquired, gĩthũngũ nĩ kĩritũ, ngakĩra arĩa othe ma-subscribe-ĩte rũtha rũrũ kana raundi ĩno, ngaiga nĩ ngatho cia mwanya mũno. Nĩ ndĩmwendete mũno, no nawe angĩkorwo nĩ rĩa mbere na ndũkĩrĩ ũra-subscribe, gũkũ nĩ Serio nĩ Ndiritu. Twĩkaga maũndũ ma mwanya mũno, na makĩria tũgakwarĩria rũthiomi rwa Gĩkũyũ, tũgagũcokia na mũciĩ we hihi ũkĩrĩ haraihu kana we ũkĩendete Gĩkũyũ. So welcome to my channel, tũnyitanĩrĩre, subscribe, like, share, o maũndũ mau mothe nĩgetha tũkorwo tũgĩkũra. Rĩu na mũthenya ũmũthĩ, kĩbindi kĩa ũmũthĩ kana my segment today, ndĩna mũgeni ũmwe, surprise guest for you guys. Ndĩna mũrata ũmwe wakwa, na kuma rĩrĩa ndambirie nĩ ndoigire no nginya ndĩmũrehe haha nĩgetha mũmwĩrorere. So nĩ njũĩ amwe anyu no mũkorwo mamũĩ, angĩ mũtimũĩ, but for the first time I'll be introducing my friend. Yeah, ikara wĩ tuned, ikara o hau na ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe. Cheers. Mũrata wakwa, rĩu nĩ twagĩkinya ihinda rĩu, na reke our surprise guest atũjoini, kĩamũgeithie. Yup. How are you? Mũkĩrĩega. Njĩtagwo Simon Kangaca, ndĩ mũikari wa gũkũ Kamĩrĩthũ, tũrarĩ arĩ Mũru, na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia ũndũire witũ, na ndĩ mũini nyinaga na ngita. Hope inyuothe no nyende mũmenye ũthaka wa itũra rĩrĩ ritũ, nĩkuo tũrereirwo, nĩkuo tũkũrĩire, na no twende gũkũ gwitũ gũthiĩ na mbere na kũgacĩra. Na no nyine karwĩmbo kamwe kana twĩrĩ twĩririkania gũtene ona twa kĩrĩu. Yeah, so no wakĩmuona ũcio wĩtagwo Simon Akwĩra, na ndĩrenda akorwo agĩtũ entertain. So nĩwe gũgĩ-take over ũmũthĩ. Niĩ ndiraria maũndũ maingĩ, ngũ-hope show ya ũmũthĩ nĩ gũgĩkũkenia, and please reke comments icio cikare cigĩũkaga, reke njigue kana idea ĩno nĩ idea njega kana nĩ idea ĩragĩgũkenia we mwĩroreri. Maũndũ maya twĩkaga mũno ti ũndũ witũ ithuĩ, it's because of you, na nĩkĩo twĩ haha. So welcome, enjoy. Ndakonire ũkanĩka mwere, ihinda na mwarĩki irĩte ki, ndauha kĩhũni ang'ina nyori kĩinaina. Munyanya we mware utainainaga, umuthi ndoka tene, ndugire ndigĩkama, umuthi ndoka tene, nĩguo tuonane mwari, ritho rĩeriro nĩ itoi,
ndacothĩrĩria ndakuona mwari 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 ũtainainagia mũnyanya we mwari ũtainainaga mwari ũtainainagia mũnyanya we mwari ũtainainaga gũcũngwĩra nĩ gũcũcũ rwa borũru no rwa itimu gũcũngwĩra nĩ gũcũcũ rwa borũru no rwa itimu inyana inya mwari mũthoni ndũine hanyi nĩguo tũinũkanie nĩũgũtigĩra ehwaĩ mwari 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 ũtainainagia mũnyanya we mwari ũtainainaga mwari ũtainainagia mũnyanya we mwari ũtainainaga ngĩkwĩra atĩ noe tu nyendete wendo waku no ũhe tene na tene matukũ makwa mothe mũthĩ rũciũ naoke orera njĩra njũke harĩ we haya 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 gũtirĩ kĩndũ kĩega taendo ama mũirĩtu we wĩ mwega wĩ ngoro ta ya mwana mũndũ wĩ ũtana wĩ mwendi twana ndirĩ mũndũ hana tawe owe haya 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 tae no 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 gũtirĩ mũndũ hana tawe tawe Dadira kore one nyambo mwada gwetereire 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 mwada gwetereire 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 mwada gwetereire gwetereire Dare aku Dataga Nyamusia geda kamu dare aku Retare aku Retare aku Medare tare aku Retare aku Retare aku Retare aku Medare tare aku Retare aku Mwedani udo aku Karo aku Mwedani udo aku Nyudo aku Nyudo aku Mwedani udo aku Nyudo aku Nyudo aku Nyudo aku Mwedani udo aku Nyudo aku
wanderera mundu maitwareganire ake baba gikauguo agigithumuri umaya umaya ewa mwari wakagoya goye rimwe tuinuke no Gotira yone Reagiri Vurajina Umaya Eva Mware Wakagoya Goyeri Mwatuinuke Yaya Moinine Kuno Yaya Moinine Kuno Akari mwetu reigoti oi umaya oi umaya ea mware wakagoya goyeri mwetu inuke ea mware wakagoya goyeri mwetu inuke gerere fa Kwenda kuvuka ya mudu yuko na iwi umaya umaya ewa mwale wakagoya goyeri mwetu inuke Agutongane atongaga Enduga kenene kwerero Riroti unengero Ui umaya Ui umaya Ea mwari wakagoya Goyeri mwetu inuke Atia makuvu anengo kwatie monyogi Enyende gambire naime ai marera naidalia Eoi umaya Eoi umaya Ea mware wakagoya Goyeri mwetu inuke Riwa mware wakagoya Goyeri mwetu inuke Ondore muka neinuke Nakombanelio na muka Oro nere ariatene Nere ababa mombana Yomba maitu Yomba mwari Umaya Umaya Ewa mwari wakagoya Goyeri mwetu inuke Ewa mwari wakagoya Goyeri mwetu inuke Ojo nengo chuchu hiyo Ojo nengo chuchu hiyo Okamana tiumeiria nengo geraira Nengo geraira Siana ikona gea kuyaka Amboruru noro aiti mukere nyaga Eyo eyo Nyokwano tamaito eyo Nyokwano tamaito Ata erio no kanyume Nengo geraira Siana ikona gea kuyaka Amboruru noro aiti mukere nyaga Eyo eyo kaire tu kangoinie Kaire tu handega Logwarore gone mburi nego ira
eni riu nguki hope show itu ya muthenya wa umuthi ni agukenia mwiroreri uria haria uri ya na gwiciria Simon ya has put up a good show. Umuthi all credit iragithi gwi Simon kana Kagasha, na nigutiga contacts yake hau the in case you need him, in case you wanna contact him nigusipin hau below. So mahinda mega mwiroreri wakwa, ndakena muno ugie na mahinda mega. Thank you and God bless. Please pray.